Athuri aya maugite nduriri ciothe na makiri iria cikaraga gitaro-ini gia Rift Valley ni cibatie guikarania na thayo citekugayanio na mithingi ya uteti. Ni turaikarite na thayo hari nduriri ciothe tuhote guikarania na thayo na miikaranirie miega tondu gutire mundu utarabatara uri ungi. Thayo niguo wa bata na mundu muriganiti nake anakorwo ndaragia na ruthiumi ruru rwaku ucio ni muru wa nyuko ni muru wa thoguo kwenda kumera atiriri no uthure murata no ndukata guthura muriganiti nake ni wetagwo jirani ara turiganiti nao ono ko ni aruthiumi ruru rungi ni o jirani citu na tuteithanagia nao twikana thayo nao twendane twagiye tukinyane mahaikaniti muno guku twikarite guku twi kindu kimwe turenda thayo na niguo twete guthonga mbere to niguo Ngai arenda. Maugite ona urugari wa uteti wa batira ni itemi ria o mundu gutigirira kuri na thayo na ithuĩ twi muico na guku Rift Valley-ini. Undu uria turahoya ni ciana ici citu twakorwo twacibundithia cikorwo na mitugo miega kwi andu a itura riri na nginya ona andu aria tukoretwo twinao guku aya mwena wa Kipsigis tukorwo nitumabundithĩtie uhoro wa wiguithanio ati hindi ria me guku makoragwo makiguana na nduriri iria ci guku. Twitikire turia gikuyu aria twi guku Kericho twitikire kuthii na murugamo umwe tunyitanire twikire kura citu ndebe-ini imwe na tweka uguo maundu mothe ni meguthie wega. Maritie maya hindi ya kurekereria ciumĩri iria iraruithirio ni athuri a kiama itura-ini ria Kamuingitu mwena wa Londiani kaunti-ini ya Kericho. Handu-ini ha Inooro TV kuma itura-ini ria Kamuingitu Londiani kaunti-ini ya Kericho, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna.